Karoya nginya kũrĩa ngararĩ. Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ Inoro rũcinĩ tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji, twanjagia na mohoro tũkamuramura magathĩti, twacoka tũkarehe mũgeni ithaa rĩa mbere o ũndũ ũmwe na ithaa rĩa kerĩ. Na ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Mheshimiwa Joseph Karicho, MCA wa gũthurwo nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Rari Kĩrenga. Thĩna wakwa nĩ atĩ ndinamenya ngari cia Rari ngũcioera kũ Nairobi, nĩ namba cigana, nĩ sacco ĩrĩkũ ya ngari cithiaga kũrĩa Rari Kĩrenga, tondũ ndiũĩ kana cia gũthiĩ Njabi-inĩ nocio ngũkĩoya cikĩnjige na hau. No mheshimiwa e gũkũ na andũ a Rari nĩ inyuĩ mũkũmũria ciũria. Gĩakwa no kĩmwe tu gĩa kũmũgeithia, namba ya SMS nĩ 22488 kĩndũ thũire no mehe mehe mehe. Mheshimiwa Joseph Karicho, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Ah, ndagĩthĩka bwana Kamau. Nĩguo, thengio. Na nĩndakena mũno nĩ gũkorwo studio cia Inoro TV. Na wa mbere ngeithie mũthikĩrĩria wa kũrĩa gwitũ kũrĩa thurĩtwo Rari Kĩrenga na Rari ĩ yothe, ũndũ ũmwe na Kiambu na Kenya ĩ yothe, nĩgetha tũhote kwaranĩria makĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa itũra ritũ rĩa Rari. Karibu sana. Thank you. He mũndũ ũtoĩ Rari Kĩrenga ĩha, nĩ kũ, nĩ kĩ gĩkagwo kuo, nĩ kũ andũ ainaga, nĩ ũngĩtarĩria atĩa? Ah, reke njuge Rari Kĩrenga na Rari ĩ yothe, ngwĩciria nĩrĩo itũra rĩmwe rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie Nairobi mũno, nĩ tondũ kuma Nairobi CBD, the capital city ya Nairobi, gũkinya Rari harĩa ĩrĩ na wodi yakwa ya Rari Kĩrenga nĩyo ya mbere thĩinĩ wa Rari. Tugaga nĩyo gateway ya Nairobi ũkĩenda kũingĩra Rari. Nĩ kilomita 25 kuma capital city. Koguo tũraria barabara ĩrĩ ĩthondeketwo ĩrĩkĩte wega nĩ ndagĩka itakĩrĩte 30 kuma Nairobi gũkinya gwaku. Gũkinya gwakwa Aya. Na kũingĩra Rari ĩ yothe. Ona gũtuĩka Rari ĩyo ĩ yothe ĩkĩrĩ nene in terms of constituency, nĩ tondũ ĩkabĩte kilomita 439 rĩu Rari ĩ yothe. Na Rari yothe ĩna Rari Kĩrenga, twĩna Kĩnjabi, twĩna Kaburu ward, twĩna Nyanduma ward na twĩna Kinari ward. Acio nĩ MCA igana? Twĩna ma MCA matano. Atano, okay. Atano. Na nĩ itũra rĩega na nĩ itũra rĩna history ĩmwe njega mũno andũ matarĩ mamenya. Ehe, ta twĩre. Nĩ tondũ Rari nĩ gũkorwo yonekaga ta ĩtiganĩirio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no tondũ nĩ itũra rĩrĩa tũrereirwo, no njuge gĩtũmi kĩnene mũno gĩtũmĩte itũra rĩu rĩoneke rĩ thutha mũno nĩ ũtongoria ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, tondũ ũngĩtara na matũra marĩa mangĩ tũkoretwo makoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha itũra rĩanyu rĩtuĩke rĩa kuoneka na rĩa gũkorwo rĩkĩmenyeka mũno ũrĩa mwĩkaga, ũndũire wanyu, maũndũ marĩa mũreka, biacara iria mũrutaga, nĩ ĩrabatara kũhuhĩrwo coro kayũ kanene, nĩgetha rĩu andũ kũhuha mahote coro. Kũhuha coro, nĩgetha andũ mahote kũmenya itũra rĩu rĩanyu nĩ atĩa mwĩkaga. Na kĩndũ kĩa mbere, ũrĩmi nĩguo ũndũ ũrĩa mũno tũkoragwo twĩkĩrĩire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rari na Rari Kĩrenge makĩria kũrĩa niĩ thurĩtwo. Na ũngĩrora ũrĩa Ngai athondekire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ahotire gũtũma matũra maitũ kana kũrĩa tumĩte o andũ marĩ na maũndũ mao mekaga. Ũngĩikũrũka itũra rĩa Mombasa, andũ acio wĩra wao nĩ wa tourism. Ũngĩũka gũkũ gwitũ ta Kiambu County na Rari, mawĩra maitũ nĩ ma agriculture. Ũngĩthiĩ matũra marĩa mangĩ, he ũrĩa moĩ mekaga. O andũ na kĩrĩa kĩao. Na kĩrĩa kĩao. Na nĩ mũthenya ũngĩ tũrathomeirwo ũhoro wa ũtonga wa bũrũri, na nĩyo tugaga GDP ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na gĩthũngũ ĩtagwo gross GDP. GDP, gross domestic product. Domestic product. Na ũtonga wa bũrũri ũyũ tũraria ũhoro wa kĩndũ 2.6 trillion. No ũngĩrora agriculture, agriculture ĩna makĩria ma 35%. Koguo tũraria makĩria ma trillion ĩmwe gaturumo kĩndũ thĩinĩ wa agriculture. Na Rari ĩ hau thĩinĩ gatagatĩ, tondũ kũu nĩkuo ũrĩmi wa irio iria irĩagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ciumaga. Ciumaga. Nyonaga marori maingĩ mũno kwa Rari na Kinangobu rĩ. Na Kinangobu. Nĩ ithuĩ tũhũnagia bũrũri. Nĩ ithuĩ tũhũnagia bũrũri ũyũ. Rori iria ciothe cikũrũkaga Mombasa, o mũthenya Rari kwĩna rori makĩria ma 26. Ciumaga kuo igathi Mombasa. O rũcinĩ. Aya. Igathi Mombasa, Marindi, Mombasa na kũrĩa kũngĩ guothe. Twĩna rori 14 ciroraga mwena wa Gĩthumo. O mũthenya. O mũthenya. Mathabu marĩa njĩkĩte, twĩna rori ingĩ ici cia andũ arĩa marutaga biacara cia o mũthenya o mũthenya haha Marigiti, marehaga waru, mboga na kĩ Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe o mũthenya makĩria ma rori 30. Ĩyo nĩ agriculture ĩtheri. Twarie ũhoro wĩgiĩ iria, tondũ nĩrĩo tũrĩmaga, nĩ part ya agriculture. Iria rĩrĩa rĩothe rĩnyuagwo Nairobi ĩno itũ riumĩte haha Rari. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Rari tondũ nĩyo nĩkuo ngoretwo Nĩ nĩguo ngũrĩire. Aria ũhoro wakwa. Niĩ ndikwaria ũhoro wa kũndũ kũngĩ, ngwaria ũhoro wa gwitũ. Hena ũtonga ũngĩ, conda ĩrĩa iria ciothe inyuagwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, gas ĩtagwo kĩ? Carbon ĩrĩa dioxide. Kambaga ĩrĩa tũmaconde garbage. Garbage. Yumaga kwanyu? Haha itũra kĩnjabi. Aiya, ĩkaĩ mũrĩ atongu ĩ. Kĩrĩita. Ĩ hau. Ehe. Mwĩna indo, mwĩna indo. Karicio. Hena history ĩngĩ andũ matarĩ mamenya ya Rari, ũhoro wa wĩyathi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. The Rari Massacre. The Rari Massacre. Andũ arĩa matarĩ mona mũndũ ũrĩa wahota kũma recognize nginya ũmũthĩ. Wĩtagwo mũito wa Rari. Mũito wa Rari. Kũrĩa maithe maitũ, aguka witũ na kĩ makuire, matarĩ mona mũndũ ũrĩa wahota gũkorwo akĩhota kũma recognize kana kũma appreciate. Rari ĩna section nene mũno ĩkabĩtwo nĩ macani, na nĩ part ya agriculture. Arĩmi maratua macani o mũthenya o mũthenya, magĩtwaraga ibanda-inĩ nĩgetha macani mathiĩ makendio. No nĩ tũrakena nĩ tondũ wa mĩkakati ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte ũhoro wa gũkorwo ũgĩthondeka sector ya macani, na hihi nĩ tũgũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Rari, wenda kuona kũndũ kũrĩa gĩthomo gĩkĩrĩirwo wega, aciari marathomithia ciana wega, nĩ haha Rari. Ĩ cukuru nene kũu nĩ ĩrĩkũ? Twĩna Kijabi Boys, Kijabi Girls. Ah, ehe. Twĩna Kagwe. Okay. Kagwe, Kagwe Girls. Kagwe Girls. Aya, ĩkoragwo Rari. Ĩkoragwo Rari. Ah, njugaga ĩ Gĩthũngũri. Aca, ndĩrĩ Gĩthũngũri. Na macukuru mangĩ maingĩ ta Rari Boys, ĩna history njega, kwaca ĩ wodi-inĩ ya gwakwa na maũndũ macio mangĩ mothe. He ũndũ ũngĩ. Ũgwete nĩgetha ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ. Ũhoro wĩgiĩ Bacon Factory. Ĩĩ, nĩ twarũgamaga hau tũgĩthiĩ mohoro. Thĩ mũtirũgama hau mũgĩthiĩ mohoro? Ĩĩ, nĩ kũgũra kĩrĩa ĩĩ, nĩ Kũgũra. cia the sausage. Sausage. Mũthũngũ hingo ya mũkoroni, kĩganda kĩa mbere kĩrĩa gĩacetirwo kĩa ngũrwe thĩinĩ wa Kenya na kĩna history nene mũno gĩ thĩinĩ wa Rari, kĩrĩa gĩakuire nginya ũmũthĩ ũyũ gĩtirĩ kĩona mwarĩrĩria. Na ũririkane ihinda rĩrĩa tũrĩ, andũ othe nĩ matiganĩte, mararĩa nyama cia kĩ retwo nĩ white meat. Ĩĩ, ngũrwe na ngũkũ. Ngũrwe na, na thamaki. Na thamaki, ĩĩ. Rĩu nginya ũrĩmi wa ngũrwe ĩtuĩkĩte rĩu nginya nĩ ya kũ exportwo, no gũtirĩ, tũtirĩ harĩa twatigĩirwo nginya ũmũthĩ, mĩaka kĩrũndo tũtũire oro hau. Ta tũhe history ĩno, nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ na kĩganda gĩkĩ kĩa bacon? Ũhoro ũrĩa wagĩire ho nĩ gũkorwo rĩrĩa mũthũngũ eherire, kwĩ andũ mokire na njĩra ya ngukumio na makĩgeria kuoya indo cia kĩ? Cia mũingĩ. Cia mũingĩ. Aya. Na tũraria ũhoro wa mũgũnda ũcio nĩ makĩria ma ĩka 250 wa mũingĩ. It's a public land. Na nĩ twageretie rĩrĩa twaingĩrire, twaingĩrire thirikari-inĩ ya county government, twageretie na mheshimiwa governor ũrĩa warĩ ho mbere, Mheshimiwa Waititu, na nĩ ageretie gũkinyĩra property ĩyo nĩgetha ĩcokerere mũingĩ, na nĩ twatigire nginya twa ndigazĩtwo rĩngĩ ume moko-inĩ ma andũ arĩa maũhahamĩte nĩgetha ũcokerio mũingĩ-inĩ. No ndikwenda kwaria maũndũ me igoti-inĩ thaa ici. Ĩĩ, ako cigoti-inĩ. Tondũ maũndũ acio me igoti-inĩ rĩu ndikwenda kũmaria thaa ici. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, nĩ wagĩtarĩria andũ matikĩrĩ na mbeca mũno kũu, angĩkorwo mũthenya rori 44, tondũ 30 cigathiĩ Mombasa, 14 cigathiĩ na Gĩthumo, iria ingĩ ikarehe iria Nairobi kũu, mbeca nĩ nyingĩ. Ndingiuga gũtirĩ mbeca kana nĩ kũrĩ mbeca, no nĩ harĩ na gap nene mũno. Yake? Gap ĩrĩa ĩho nene mũno nĩ gũkorwo arĩmi aitũ nĩ maraga andũ a kũhota kũmarĩrĩria wega mũno nĩgetha tweherie cartel. Broker. Broker iria ciĩ haha Nĩ broker. Gatagatĩ-inĩ. Itu inyarirĩte andũ mũno kwa kũrĩa. Brokers. Brokers. Icio nĩcio gĩtũmĩte inyarirĩte mũikari wa Rari na akaga gũkorwo kĩndũ enakĩo mũhu Mũhuko. Mũhuko, tondũ mũico wa ũhoro warĩma iria rĩaku, onokorwo nĩ rĩrĩkinya thĩinĩ wa market rĩendio, nĩ kĩrĩa mũrĩmi arĩtigwo nakĩo mũhuko. No rĩu ĩ, mũrĩmi ũyũ nĩ ekũhota gwĩtwara iria rĩake market? Githĩ tiho broker ĩragĩũkĩra? Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩragwo yathua ndongoria ndĩngĩkinyĩra nyeki. Gĩkinyĩra nyeki. Twathua tũrĩa ta andũ arari. Iria rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo nĩgetha rĩũke rĩkinye market-inĩ, mũrĩmi wa kawaida arĩkorwo ena thĩna. Reke ngũhe mũhiano mwega ũndũ wĩgiĩ iria, tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũrutaga thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Rari. Na ũkore makĩria ma population ya andũ aingĩ a Rari, more than 75% me mũgũnda. Nĩ andũ arĩa mararoka gũtwara iria, mararoka gũtua nyeni, mararoka gũtua mboga, mararoka gũtua karati, hoho na maũndũ marĩa mangĩ. Njuge atĩrĩrĩ, mũikari ũcio wa Rari rĩ, nĩgetha iria rĩake rĩũke rĩkinye thoko rĩ, tũrabatara twĩ ta atongoria rĩ, twĩcirie nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka gũteithia mũndũ ũcio. Twĩna itũra tũriganĩtie rĩega mũno, na nĩkuo kwa mũrata wakwa ũgwĩtwo Gĩthĩnji, no wa studio ĩno. Ĩĩ, Njoroge. Njoroge. Gĩthũngũri. Gĩthũngũri, no ikino. Gwĩkĩtwo atĩa Gĩthũngũri? Ũngĩrora mĩtaratara ĩrĩa ĩ Gĩthũngũri ĩkoragwo ĩthondeketwo ya iria rĩao, mũrĩmi nĩ aroneka ti mũndũ mũhinyĩrĩrie, tondũ nĩ marahota gũ collect iria rĩao, rĩgacokanĩrĩrio rĩ handũ hamwe, rĩgatwarwo thĩinĩ wa thoko rĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. No ithuĩ aikari a Rari tumagĩria tũtoo barabara, we ũgatwarĩra mũndũ fulani, na ndirauga matikarute biacara ĩyo, ũgatwarĩra mũndũ fulani atware iria na gatuthi, ũcio ũngĩ agatwara nake hau kamũkawa-inĩ kena hau, ũcio ũngĩ nake akanengera mũndũ ũngĩ hau, tũkaga gũkorwo nĩ tũrahota gũcokereria arĩmi aitũ na njĩra ĩna gĩtĩo, na njĩra ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩmateithia kũhota gũkorwo mangĩhota gũthomithia ciana ciao No na makorwo mena mbeca. No ũbĩirĩte Karicũ angĩkorwo ti inyuĩ atongoria. Wa mbere, kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ kwamba ku accept hena thĩna. No ũririkane twĩ ta atongoria, nĩ ngoretwo thĩinĩ wa ũtongoria makĩria matakĩrĩte mĩaka 4. O waingĩra 2017. Ndaingĩrire 2017 mũthenya ũngĩ. Okay. Na nĩkĩo ũrona ndĩna urge na ndĩna hinya wa kũhota gũka kwaria maũndũ marĩa ndĩrona mahinyĩrĩirie mũikari wa Rari. Ndĩmarie thaa ici ndĩ ũtongoria-inĩ. Tondũ ũrĩa tũreka ũmũthĩ, generation ĩrĩa ĩgoka na hau thutha witũ no ĩgatũria ciũria irĩkũ? Icio. To ũmũthĩ tũrakenerera maũndũ maingĩ marĩa arĩa marĩ mbere itũ ta bũrũri mekĩte. No ithuĩ andũ a Rari tũtirahota gũkenerera maũndũ marĩa andũ arĩa mekoretwo mena hau gabere mekĩte, tondũ hatirĩ handũ tuonete mahotete gũtũkinyũkithia magatũtwara mbere mbere na njĩra ĩna kĩhoto. Atĩrĩrĩ, Rari ti ya ira. Ti ya ira. Rari ngwĩciria nĩ ĩthuranĩte kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Wega mũno. Ũrenda kuga mbunge ciothe manathurwo, manathurwo, manathurwo. Amwe nĩ ngũririkana, ona njũĩ ona mũikari wa Rari nĩ ũkũmaririkana. Hatirĩ ũndũ mekĩire itũra rĩu. Ndikuga hatirĩ ũndũ mekĩte. Hena maũndũ marĩa mekĩte. Nĩguo. No nĩ tũraria kwaria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahotete kũhutia mũndũ wa kawaida nĩgetha athondeke mbeca ekĩre mũhuko. Tondũ ũtongoria ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo rĩ, na niĩ nĩ njugaga maita maingĩ, nĩ ũtongoria wa kũhota gũkorwo wĩna kayũ kanene. Ngĩambĩrĩria njugirie atĩrĩrĩ, kũhuha coro. Kũrĩa tũrĩ mbunge citũ cia county, kũrĩa tũrĩ mbunge ya gĩbũrũri, tũhote kwaria na kuonekana na kũrehe policy na bills na motions iria cingĩhota gũteithia andũ aitũ. Tondũ wĩra ũmwe tũkoragwo tũhetwo twĩ ta atongoria, wĩra witũ ũmwe mũnene nĩ kũ represent andũ aitũ, na nĩyo ĩtagwo representation. Twĩ mouthpiece ya andũ aitũ. Gũtetera andũ anyu. Gũtetera andũ aitũ. Kũrũgamĩrĩra andũ anyu. Harĩa matangĩhota gũkinya. Kwarĩrĩria andũ anyu. Nĩ ithuĩ tũkũmateithia kũhota gũkinyia kayũ kau. Na nĩ tuonete even National TV, ona ĩno ya Inooro. Nĩ tuonete atongoria matũra mao makoretwo me thĩ mũno. Ta Kieni na kũndũ kũrĩa kũngĩ. My sister ahikĩte Kieni. Na nĩ itũra rĩakoretwo rĩ thutha mũno. Ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kayũ kanene kao. Andũ acio nĩ mekĩte atĩa? Marĩ kũnene mũno na Rari. Rari twĩ kũ-, nĩkĩo ndakwĩra nĩ kilomita nini mũno kuma Nairobi gũthiĩ Rari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ oversight. Oversight is very important. Kũra ũramati wa indo iria mũkenya kana mũikari wa Rari kana itũra rĩu rĩngĩ araruta nĩgetha ciũke cirehe development ta njĩra ya igoti. Haya. Ta reke tũke harĩ we mwenyewe Karicũ. MCA wa Rari Kĩrenga. Na MCAs acio angĩ, ũnjũrie mũrĩ atano inyuĩ othe. Na mwĩna mbunge yanyu ya kaunti ya Kiambu. Nĩguo. Kũrĩa mũbatiĩ gũtwara kayũ na kugĩrĩria na kwaria. Mwĩkĩte atĩa kũrĩ andũ a wodi cianyu? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte. Yes. Na ta niĩ ngwaria ũhoro wa wodi ya gwakwa, mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩmarutĩra kwa ihinda ta rĩrĩ. Na kĩũria kĩu kĩorio nĩ Catherine Wambui, mũikari wa Kĩrenga. Kĩndũ kĩa mbere, Yes. ngwĩrire nĩ gũthiĩ kwarĩrĩria andũ arĩa matũthurĩte. Wa mbere, maũndũ ma rari, ũndũ wĩgiĩ health. Nĩ tũgeretie gũtindĩka thĩinĩ wa county ya Kiambu, na twĩna thibitarĩ ĩmwe ngwenda kũgweta haha. Aikari a rari makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno na njĩra ya nene mũno, tondũ thibitarĩ ĩrĩa tũrathiaga ĩrarĩ ya Kĩnjabi na nĩ ya Miceni. Miceni na nĩ private. Waga thibitarĩ ĩngĩ ũgũthiĩ, no ũkire Kiambu. Aya, ume ũrari ũke Kiambu. Ũke Kiambu. Gũtirarĩ thibitarĩ ya mũingĩ ĩrari? Gũtirarĩ. Kana mũke harĩa haitũ Kĩnango. Ĩrĩa ĩkũhota gũkinyia standard. Ya kũhota gũtungatĩra andũ aitũ. Rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ nĩ twakorire thibitarĩ yetagwo Rukuma Level 4 Hospital. Rukuma. Yambĩtio nĩ gavana ũrĩa warĩ ho, Mheshimiwa Kabogo. Twamĩkorire ĩ 10%. No ũmũthĩ nĩ twahotete gũtindĩka thibitarĩ ĩyo kiwango in completion ĩna capacity ya makĩria ma itanda magana merĩ ma 50. Na ngĩaria haha na mũikari wa rari amenye ũguo, we are almost 95%. Na nĩ ndĩrehoka thĩinĩ wa this financial year nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmĩrĩkĩrĩria na nĩgetha ĩhote gũserve mũndũ wa rari. Good. Ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. No reke nyume hau njokie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩngĩ. Kũrĩ na thibitarĩ ingĩ mũno twĩnacio bado cia dispensary iria tũkoretwo tũrĩ nacio thĩinĩ wa matũũra maitũ. Iria tũkoretwo tũkĩ make sure cina ndawa cia kũigana. Na hena ĩmwe ngwaria ũhoro wayo ĩretagwo Plants Dispensary, ĩratũrĩte kũndũ mũtitũ. Kũu nĩkuo cũcũ witũ athiaga e kairĩtu, nĩ ya 1901. Cũcũ witũ nĩkuo athire, maitũ witũ nĩkuo angĩre, angĩre, ndathiaga kũgĩra tũndawa tũrĩa twa twana tũnini. Waciarirwo kũu mũtitũ? Mũtitũ-inĩ. Niĩ. Uplands. Uplands. Dispensary. Dispensary. Mũtitũ-inĩ. Mũtitũ. Mũtitũ gatagatĩ. Umĩte haraihu. Tũracoka kũragĩa ũmenye nĩ kũgĩte no maramari mũingĩ mũno. Andũ ma rĩrĩa marutũrũrirwo thĩinĩ wa mũtũ 1984, thibitarĩ ĩyo yenyewe nĩ yatigirwo. Nĩ ĩrakabĩtwo nĩ Inooro mũthenya ũngĩ. No ũmũthĩ, andũ acio nĩ tũmarutĩte thĩinĩ wa mũtitũ. Ũmũthĩ tũkamĩrehe, tũgaka dispensary njega mũno ĩna ndawa, ĩna modern toilet, ĩna, nĩ laboratory tũraka thaa ici, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ. Na currently nginya njanjo ĩno ya COVID-19 Bwana Kamau ĩraheanĩrwo hau. Tũracabua kuma andũ a Gĩthũngũri, andũ a Limuru, makĩria ma andũ tuonganĩrĩirie andũ othe maratiritwo kũheo njanjo na kĩ. Ndagĩtarĩ ona nĩ arakinyĩte handũ arakora wĩra ũcio nĩ ũmũritũhĩire mũno. To mbere aracabaga andũ mĩrongo ĩtano na angĩ mĩrongo mũgwanja. Ũmũthĩ nginya andũ a gũthecana njanjo na kĩ, tũrakinya magana mana, tondũ nĩ haroka andũ a njanjo magana merĩ ma 50. Na andũ a gũthondekwo mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida makĩria ma igana rĩmwe. O mũthenya. O mũthenya. Na ndĩninĩte makĩria ma mĩeri 3 kuma twarĩkia kũmĩ launch na kũmĩrehe handũ hau. Koguo nĩ tũgeretie maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrageria kũgeria gwĩka nĩ gũtigĩrĩra ta mũikari wa rari nĩ twa create environment njega ya andũ arĩa maroka kũ invest thĩinĩ wa matũra maitũ. Na twarehire policy ĩyo thĩinĩ wa bunge ĩno itũ ya county, tũkiuga nĩ tũkwenda kũhũthĩria andũ aitũ wĩra, andũ arĩa maroka kũ invest wĩra, kũ invest mbeca ciao. Mũndũ ũroka biacara. Biacara. Na nĩkĩĩ gĩtũmi ndĩrauga ũguo? Bwana Kamau. Ũmũthĩ thirikari ya county ona tũngĩenda twandĩke andũ, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩandĩka andũ kũringana na ũnyihu wa mbeca na wage bill ũrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Ona thirikari nene no taguo. Ndĩngĩhota gũ consume andũ arĩa othe marabatara gũ create, gũ create job employment. Kana andũ othe marauma cukuru, Marauma mararĩkia thukuru, college. mararĩkia college. Koguo ũndũ ũmwe tũkoretwo twĩka thĩinĩ wa thirikari ya county government ya Kiambu nĩ gũtigĩrĩra andũ acio maroka kũ invest thĩinĩ wa matũra maitũ. Nĩ twahota gũkorwo tũkĩmateithia na mĩkĩre yao ya mawĩra. Nĩ tũrahota kũmagucĩrĩria na policy iria tũreka atĩa, tũramathondekera, nĩgetha andũ arĩa mara invest thĩinĩ wa matũra ta ma Thika industrial area mehehere, nĩgetha mahote gũkorwo magĩkuhĩrĩria matũra marĩa marakũra. Na nĩ tũra tũra tũkagazette matũra mamwe maitũ, change of use, tũkamacenjia kuma ũrĩmi-inĩ tũkamatua industrial park. Twĩna area ĩmwe ta kũu gwakwa Rari Kĩrenga, kũndũ tũrehete investor, investor makĩria ma 1.5 billion, arehete kĩganda gĩa gũkorwo agĩthondeka mĩcumarĩ, gũthondeka cuma, gũthondeka fertilizer, na hena angĩ atano ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria me njĩra mokĩte, nĩgetha tũhote gũ create wĩra kũrĩ generation ĩrĩa ĩna haha thutha ĩroka. Aya, nĩ ũkugĩte nĩ ũkwaria ũhoro wa rĩrĩ mikakati ĩrĩa mũrekĩra ya kana mĩtaratara ya macani. He ũndũ ũkugĩte wa macani. Wa macani. Ta ũtherie wega. Reke njuge, wa mbere, tũkenetio nĩ thirikari nene nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ahota gũkorwo wĩra ũrĩa araruta mbeca nĩ ekĩra kĩ mondo. Nĩ ekĩra mondo. No nĩ ũgũkora kwĩna thĩna ũkoretwo wĩho gaberabere, ũhoro wĩgiĩ broker cikoretwo ci haha gatagatĩ-inĩ, na ũrũgamĩrĩri ũcio ũgakorwo wĩna gap, tondũ nĩ ũgũkorwo ũmũthĩ andũ arĩa maratua macani marĩkanagĩria na mũtui wa macani gĩbanda-inĩ agĩthima, we ũkamũnengera mbeca ũrĩa ũgũtuaga. Ũkamũrĩha. We ũkamũrĩha, we ũgatigwo na cai waku, ũthiĩ ũgacarĩrio kĩ? Thoko. Thoko. No thoko ĩrĩa ĩrathiĩ gũcario, ndũramenya, ndũrĩmenya maumĩrĩra marĩkorwo mahana atĩa. Atĩa. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũgĩciragia ũhoro wa gũ-create mikakati mĩega ya gũkorwo tũgĩteithia mũndũ wa macani rĩ, thoko akarekwo atwara macani-inĩ make nĩ ekũhota kũmarũmĩrĩra, kũgĩe na mikakati ya gũkorwo twĩna ũtongoria mwega wa gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra macani macio nginya kũrĩa marathiĩ. Okorwo nĩ marenderio kũrĩa marathiĩ kwenderio, thoko ya mũnara ĩrĩa yendagio kũrĩa Mombasa, reke mbeca icio ciauma kũu igoka direct kwĩ mũrĩmi, tondũ ũngĩkorwo ũrĩkanirie na ũrĩa ũgũtuaga macani, nowe ũgakinyĩrwo nĩ ndururu wĩra ũcio ũrutire wa kũramata macani macio, fertilizer na maũndũ marĩa mabatiĩ nĩgetha macani macio makorwo magĩka atĩa, magĩkinyi magĩkorwo the final product. Koguo rĩ, reke tũgĩe na ũtongoria mwega ũrĩa ũkũhota kũnyita arĩmi aitũ ũmakinyie gacũmbĩrĩ, na nĩgetha mahote gũthondeka ũtonga to wa ũmũthĩ tu, nginya wa kũiga. Good. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, wĩra mũheshimiwa Karicho arĩcera mũkũrwe-inĩ Wakulima Dairy one ũrĩa yambĩrĩrio nĩ kansela Mũhĩka Mũtahi atanatuĩka MP, nĩgetha hihi mwahota gũthoma mwanjĩrĩrie Rari Creameries. Let me tell you. Yes, please. Ti kuga atĩ gũtianakorwo kĩndũ ta kĩu. Ĩ nĩ ũrĩ wanyua iria rĩtagwo Sandale? Sandale yaumĩte Rari. Twanyitithanĩtie mĩaka ya 202. Kĩrĩita Dairy, Rari, Kĩrĩita Dairy, Raire Dairy, Gatamayo Dairy, Kaburu Dairy and Kĩdairi Dairy, Kinari Dairy, cianyitithanĩtio ciothe igĩthondeka kĩndũ gĩetagwo Sandale, ĩrĩa yaheirwo ngombo nĩ K-Unit makĩria ma ngombo ya ciringi mirioni 75. Ĩgĩcoka arĩmi o enyewe acio othe macokanĩrĩrio makĩgũra shares cia makĩria ma mirioni 35. Icio cioka twarĩ kĩndũ almost 110 million. 110 million, mirioni 110 ciĩ hau. 10 ciĩ hau. Ciĩ ciacokanĩrĩ metha-inĩ. Ciĩ metha-inĩ, na twacokanĩrĩria o ta ũrĩa sub county ĩyo ngũkwĩrĩte ya Gĩthũngũri ĩyo yecokanĩrĩirie yo yenyewe ĩgĩthondeka kĩganda kĩao gĩtagwo Fresha. Na njĩraga andũ kĩndũ kĩmwe, Gĩthũngũri na Rari nĩ ta brother na sister. Ndũmenyaga ũkĩingĩra Gĩthũngũri kana ũkiuma Rari. We are brother and sister, no mwĩkĩre witũ wa maũndũ totally different, tondũ o enyewe nĩ meriorganizĩte. He kĩndũ kĩmanyitithanĩtie me hamwe, na farmers a Gĩthũngũri nĩ makĩria ma 10,000, na financial year yao makoragwo na turnover ya 8 billion. Rari yarĩ na kĩũndũ ta kĩu, no ũtongoria mũru ũkĩgũithia kĩ Rĩciria rĩu. Rĩciria rĩu nginya ũmũthĩ, bwana Kang'etha, nĩ ndĩrĩgũtwara kũ ũgũthiĩ wone nginya macini njega. Tũngĩgũra iria hau barabara, tũgũre iria rita 5, tũrĩitĩrĩre collection point, tweterere mwena ũrĩa ũngĩ, to macini ciĩho, tũkuma na iria rĩ packed tũnyuĩte, tũire ikomete hau nĩ ũndũ wa ũtongoria Mũru. Mũtongoria mũru. Rĩu nĩ ũtongoria mũru wa mũmbunge, wa senator, wa woman rep, kana wa governor, kana Reke wa njuge atĩrĩrĩ. MCA? Who is to blame? Ũtongoria wothe nĩ ũrĩ maki, ma, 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 ngathĩ ciamo. Ndũrĩ hingo ũngĩra chief ena control ya jeci, kana tiguo, bwana Kang'ethe? Nĩ chief ndarĩ na ũ chief aneo thigari cia AP. Ena gũthiĩ cia AP na bado ndangĩciĩra atĩ cihũre thurutia. Acha. Atĩ imũhũrĩre thurutia. Haya, matiũragĩra chief tharutia. Atĩ ũmere rĩu mark time eke ĩtagwo ndũire. Ĩrĩa ya kũkagua. Ya gũkagua. Guard of honor. Gabondona. Acha. Wĩra ũcio ndangĩruta, no president no ahote gwĩka atĩa? Ũguo. Ũmũthĩ ndũngĩra MCA ndirĩ na capacity, tondũ maũndũ mamwe marabatara gũthiĩ kwarĩrĩrio in the national politics. Matwarwo kĩrĩa? Thĩinĩ wa bunge. Bunge ya bũrũri. Ya bũrũri. Na nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Twanona president arĩa marĩ ho mbere, ona President Kibaki na president ũrĩa twĩ nake twendete, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩnyita mbeca makĩria ona ma mirioni 500, agathiĩ ku offset mathirĩ marĩa makoragwo mekuo ma andũ a cukari, andũ a kahũa, ka andũ anona ũguo, bwana Kang'ethe. Ithe gũtirĩ na thiĩ ũguo. Magakanjĩrwo. Magakanjĩrwo. Twanona. Wanona ci twanona. Nĩ twarie kĩhoto. Twanona arĩmi makĩehererio mathirĩ. Makĩehererio mathirĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa ma. Nĩ ti ũhoro wa ma, nĩgetha mahote kũrĩma macani mao, mahote kũrĩma cukari wao, mahote pan paper. Wanona nginya pan paper na gũkũ mathondekaga maratathi na gũkũ western, kana tiguo? No ndirĩ ndaigua rari. Nĩ ũraigua rari? Acha, ndiguĩte. Na nĩ kilomita 20. Tokorwo mũtikĩrĩ thirĩ. Thirĩ wĩho wa mirioni 100 na mathirĩ mangĩ maingĩ. Tondũ Thirĩ ũcio ũrabatara offsetwo nĩ thirikari. Nĩ kũrĩa ũciarirwo nĩ andũ. Ũhũthĩri mũru. Aya, o rĩu cirĩ yo thirikari ĩrĩhe? Ndikuga cirĩ yo thirikari ĩrĩhe, bwana Kang'ethe, no rĩu rĩ, mahĩtia mau rĩ, matige gũkuithio farmers, tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Kang'ethe. Uga, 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 mheshimiwa Karisho. Ũmũthĩ wauna mwene ng'ombe guoko, Mũrĩmi. Mũrĩmi, atĩ iria rĩake no athire gũkohorithia ciringi 200 hau barabara-inĩ, aneo 200 rĩ, ekũingĩra nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, agũre mũgate na agũre indathi, nĩguo nĩ ekuona cia gũthomithia mwana. Ndangĩona. Ta rĩu kwanja mũgate ndaiguire wendagio 50. Wendagio 50. Nĩ ekuona cia gũthomithia mwana? Ndangĩona ona kĩ. Nĩ ekuona cia kũgũra irio? Acha. Ũmũthĩ twĩna society ciĩbangĩte teo ndĩrakwĩra tũriganĩtie sub-county. Ndirĩ gũtinda ngĩmĩgweta mũno tondũ nĩ ngũigua ndĩ offended mũno. Nĩ ũthomete mũno na gĩthũngũri. Nĩ thomete mũno na gĩthũngũri. Ũmũthĩ nginya mũndũ wĩna ng'ombe yake ĩna ihu gwake ndangĩrarĩra. Ũmũthĩ mũndũ ũtarĩ na mwana wagĩte school fees ndangĩrarĩra, ndangĩaga school fees, tondũ ena handũ egũthiĩ gwĩka atĩa? Kũgĩra mbeca. Ũmũthĩ angĩaga irio cia ng'ombe, na irio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũhinyĩrĩirie mũrĩmi, hena handũ angĩhota gũthiĩ kũgĩra irio ciake, tondũ nĩ akarĩhĩrwo na kandi yake. Tondũ society nĩ ĩhotete kũmacokanĩrĩ Kũmacokanĩrĩria. Tũngĩgĩa na idea ya gũcokanĩrĩria andũ aitũ arari rĩ, mathĩna maya mothe tũraria ũhoro wa basarĩ rĩ, ĩtaraigana rĩ, tondũ iria rĩrĩa ũtwarire we ũthire wagũra indathi, wagũra kĩ, wagũra kĩ, he kĩndũ wainũka nakĩo, wainũka na gato, no ndũrĩ kĩndũ wahota gwĩkĩra kĩ. Mũhuko. Ndĩraciria, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gĩthũngũri, andũ a gĩthũngũri karĩ mena tofauti ĩrĩkũ na andũ arari? Na andũ aya nĩ amwe o toguo nĩ ta brother na sister. Nĩ gũcokanĩrĩrio macokanĩrĩrio nĩ mũtongoria wa ũteti, kana nĩo mecokanĩrĩirie marĩ ta arĩmi Njuge nĩgetha makinye hau makinyĩte? Ũndũ ũcio nĩguo ndanji gwĩciria. Maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ, they have that mena element ya gĩsiasa, mandiragwo na mũgo gĩsiasa, tondũ mwanasiasa Nĩwe ũkũhota gũkorwo ngũrire mwanasiasa nĩwe mouthpiece ya andũ arĩa aingĩ. Mũteti no ahote gũtũcokanĩrĩria na ihenya. Na ihenya. Ah, good. Tondũ nĩ ahetwo nake mandate Nĩwe mũtongoria witũ. Wa kũhota gũthiĩ handũ hangĩ, akũhota gũthiĩ gũte. Nĩ twĩ mũtongoria wanyu. Ĩĩ, ĩĩ. Kana tiguo? Nĩguo, nĩ ũracira, nĩ Akoragwo ũracira. Arũgamĩrĩire nginya makanitha mũteti, tondũ rĩu rĩ, mũteti wa kanitha akoragwo akinyĩtie kanitha hau. Haya, ndĩrorio atĩrĩrĩ, Kamau, ũria Mheshimiwa Karicho nĩ ũndũ ũrĩkũ atwarĩte mbunge ya Kiambu wa gũteithĩrĩria mũrĩmi wa rari? Ndauga atĩrĩrĩ, Yes, please. Ithuĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩciria makĩria ma mũno ũhoro wa gũkorwo twĩna kĩganda harĩa tũngĩhota gũkinya kĩganda kĩa irio cia ng'ombe, na nĩ twĩkĩte nginya public participation. Kĩganda twendaga gwaka kĩa mirioni 300. Nĩ kĩrakuoha? Kĩrenga. Oh, eh. Nĩ moĩ handũ hetagwo harĩa harĩ ndũnyũ etagwo Kĩrenga. Ona ndĩreciria issue ĩkoretwo ĩna thĩna mũnene mũno nĩ ĩno ya issue ya COVID-19, tondũ ũgakora rĩu tũtingĩathire kwambĩrĩria that flagship project nene na andũ aitũ no gũkua mareka atĩa? Marakua. Marakua. Tondũ nĩ tũrabatara kũmahe njanjo, marabatara kũheo oxygen thĩinĩ wa thibitarĩ itũ ya Tigoni na kũndũ kũrĩa kũngĩ, na mĩkakati ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo thirikari cia county cigĩkua mũrigo ũmwe rĩngĩ mũnene mũno, ĩgakorwo ma project iria cingĩhota gũkorwo cikĩanjĩrĩria cia gũteithia mũndũ wa kawaida nĩ irakua kahinda. By the way, ũngiuga atĩa harĩ thirikari ya Gavana Nyoro kũrũa na COVID? Reke njuge nĩ ageretie. Nĩ ageretie. Nĩ wega kuga mũndũ ekĩte wega nĩ, na ti campaign ndĩramwĩkĩra. Ĩĩ, nĩguo gweta cira. Niĩ njugaga mũndũ ekĩte wega nĩ eka atĩa? Nĩ ekĩte wega. Andũ arĩa othe mathiaga thibitarĩ ya Tigoni, tondũ nĩyo COVID center itũ, gũtirĩ mũndũ wĩtagio ciringi oro na ĩmwe. Na nĩ wamenya ũngĩingĩra thibitarĩ ingĩ cia private, kwamba kũingĩra ũguo wĩ mũrwaru wa COVID, ngiri magana maigana? 500. Eh? Nĩ twerwana deposit, ũcoke o mũthenya ũrahũthĩra ciringi mĩrongo igana, ngiri mĩrongo igana. 5. Arĩa othe maingagĩra na ũmorie wega, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ maratũthikĩrĩria, makwĩre mũndũ oro ũmwe ũrĩ waruta ciringi thĩinĩ wa Tigoni, na o mũthenya ĩkoragwo ĩna ĩnjihũru everyday. Akatwarwarire atĩa? Ĩ ti kwega, ti gũthaka, na ndigũkũhenia, andũ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra, ti gũtha Ti gũthaka. No nĩ tũgeretie, na to ũguo, ona mathibitarĩ mangĩ maingĩ nĩ makoretwo mena ndawa. Haya, good. Tũke maĩ. Ndĩrerwo Kamau, ĩra Mheshimiwa Karicho rari Kĩrenga tũnyuaga munju. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Kang'ethe. Uga. Nĩ ũramenya rari nĩkĩo gĩtwe kĩa maĩ? Ĩĩ, nĩkuo, ĩĩ, ĩĩ. Maĩ marĩa mothe manyuagwo, ndienda kwaria mũno tu ũndũ wĩgiĩ rari Kĩrenga itheri, reke njarie rari as a broad. Maĩ marĩa manyuagwo rari thĩinĩ wa Ruiru Dam, manyuagwo Nairobi maumĩte rari. Marĩa mangĩ manyuagwo Limuru na maramanĩnjwo nĩ Limuru Water Company maumĩte rari, kũndũ gwĩtagwo Bathi Kĩnjabi. Kũrĩa kĩanda? Rũgongo harĩa, kũrĩa Kĩnjabi, harĩa mũtitũ-inĩ ũngĩthiĩ na Kambacindi rĩ, he damu ĩ hau. Oh. Namo ma Ruiru Dam mamanĩnjagwo nĩ Nairobi Water Company. No mũtino ũrĩa twĩnaguo nĩ ũmwe, bwana Kang'ethe, ona andũ arĩa surrounding nginya tapu ya maĩ Matirĩ. Matirĩ. Haiya. Rĩu hau nĩho ndĩrenda rĩu wone gap. Moyagwo mothe marehetwo Nairobi. Maroyo maitwo Nairobi. Mũgatigwo mũtarĩ ona. Gatigwo tũtarĩ maĩ. No rari nĩ kuraga mũno, no mũkorwo na matangi ona inyuĩ. Mau mangĩ ma bathi makarutwo bathi. Na niĩ ti ciaca njũru ndĩrenda Nairobi kũhũra. Nĩkuo kũrĩ andũ aingĩ. Ti ciaca ndĩrenda kũhũra. Na ndĩrauga andũ a Limuru matikanyue maĩ. Ndĩrauga andũ a Nairobi matikanyue maĩ, tondũ gũkũ gwitũ kũrĩ na brother na sister citũ. Ĩni. Kana tiguo? Ĩni, makĩ ta rĩu gũkũ Kevin akĩrĩ wanyu wa rari. Wa rari. Na anyu kũnyua maĩ mũno gũkũ. No kĩũria nĩ kĩmwe. Nake mũikari wa rari wa mũtiga atarĩ maĩ, weciria areka atĩa? Rĩu rĩ, rari tondũ nĩ kuraga rĩ. Rĩu tũgatahe maĩ. Ndirĩ ndona Rũĩ. O mũthenya nĩ kuraga rari. Rari kwĩ mbura mũno. Matangi ma maĩ, andũ mahibathi maĩ. Kaira ka demu tũrĩkĩme. Rĩu tũtigakĩnyote na gũkũ tũrĩ aingĩ. Ndĩreciria bwana Kang'ethe nĩ ũthomaga maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũhoro wa Vision 2030. Ĩĩ, njiguĩte. Yarĩtie atĩ o mũndũ maĩ akamatahĩra harĩa hakuhĩ nake. Kana tiguo? Nĩguo. Tiga rĩu maĩ Tapu maĩ moke nja. Nja. Gwaku. Gwaku. Na tũrauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi, andũ a rari, tiga rĩu maĩ ma kũrĩma, ona ma kũnyua no problem. No he ũndũ niĩ njĩkĩte mwega mũno rĩrĩa ndarĩkire kũ realize he handũ hena thĩna, na nĩguo ndĩrauga ũtongoria wĩna thĩna. Rĩrĩa ndarĩkire kũ realize mũikari wa rari Kĩrenga ena thĩna, thĩna wa maĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ very essential. Tũronire nginya issue ĩno ya COVID-19, tũrerirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩka atĩa? Gwĩthamba. Gwĩthamba moko, kwĩgitĩra thĩinĩ wa COVID. Niĩ nĩ ndindĩkĩte thirikari ya county government ĩgacimba makĩria ma bwahũrũ 8 in one ward, na matangi makĩria ma 104,000 marĩa wonaga manene. Ĩĩ, maya ma aluminium. Ĩ, ma aluminium. Ndaugire okorwo he ũndũ andũ makandirikana ndĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ ngahĩtũkaga handũ ngameraga ndĩ mũthuri mũkũrũ na kamũtirima, tondũ nĩ ndĩtirima. Ndĩmerage wona itangi rĩrĩ, Wĩ guka. Ndĩ guka. Guka Karico. Rĩakirwo ihinda rĩaũ? Ĩĩ, rĩakwa. Rĩakwa. Kana tiguo? Maĩ maya makirwo ihinda rĩa kĩ? Rĩakwa. Ihinda rĩakwa. Na location cia 6 gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na borehole na maĩ macio. Na nĩ tũgeretie mũno gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩma connect maĩ macio. O kũndũ Mathiaga mĩciĩ andũ na hinya ũrĩkũ? Wa gravity. O gravity. Kuma itangi-inĩ, matangi-inĩ. No, no maingĩ marahũrwo na thitima. Na nĩ njaranĩirie na thirikari ya Mheshimiwa Governor, na tũkaranĩria na kambuni ĩngĩ ĩgũka gũteithĩrĩria project icio ciothe ciĩkĩrwo solar. No tume hau. To tugire atĩrĩrĩ, uti mũgongo wa bũrũri rĩ, percentage nene mũno nĩ agriculture, more than 35%. Na rari ĩ hau thĩinĩ gatagatĩ. Nĩgetha tũhote kũrĩma, tũrauga atĩrĩrĩ, tũgĩe na ũtongoria mwega, maĩ marĩa twĩ namo maume ndamu-inĩ icio, mambe mareherwo aikari a rari mambie kũrĩma namo. Haya, ndĩrenda tũhũmũke. Na tũkĩhũmũka rĩ, reke tume rĩu cia maĩ tũke cia gĩthomo. Itoĩ nĩguo kana tiguo, no niĩ nĩ message ndĩrathoma ũrĩa yatũmwo. Atĩ Kamau bursary ya rari ĩheanagĩrwo kĩrabu. Ngwĩciria arĩa maheanagĩra kĩrabu ndiramenya nĩa, tondũ niĩ wa mbere ndĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Na ndirauga arĩa mendagia kĩrabu nĩo, no niĩ ndithiaga kĩrabu. Na hihi arĩa marutaga mĩtugo ĩyo rĩ, wa mbere nĩ makĩũĩ, no ti bursary ya ĩrĩa niĩ ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra ya county government. Niĩ bursary yakwa gũtirĩ mũthenya ũrĩa ũmwe ndanaheaga bursary ngaga kũmĩanĩrĩra thĩinĩ wa makanitha. Na njugaga ya mbere bursary, the intended purpose ya bursary nĩ kũhe mũndũ ũrĩa wĩna Thĩna. thĩna. Piũ, thĩna Piũ. thĩna mũtune. Thĩna mũtune. Ĩĩ, ũrahua mĩrũri. Ũrahua mĩrũri. Ũcio nĩwe yarĩ purpose ĩrĩa yambĩtio nĩ Mheshimiwa Moi wa Kibaki. Ĩteithie mũndũ ũrĩkũ? Ũcio mũhinyĩrĩrĩku piũ. Mũhinyĩrĩrĩku biũ. Nĩgetha tũhote, nĩgetha ahote gũthomithia mwana. Mwana ũcio ũhetũkĩte rĩ, ahote gũthiĩ secondary, ahote gũthiĩ university, nĩgetha ahanane na mwana ũrĩa ũngĩ. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo na cases icio cia bursary, ũkaigua he bursary, no ti cia county, bursary cia mwena ũngĩ. Ũrĩkũ? Ũgwete Rĩu rĩ, tanja, ni wapi? Ni wapi huko? Nĩ ũkũigua nginya kwĩ bursary irendio ciringi magana matano. Ĩĩ, No, no ũgũthiĩ ũheo ngiri. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũkũrutĩte? Na ũgũkuĩtwo nĩ nduthi ũgĩthiĩ kũgĩra bomu. Tũraria ũhoro wa bursary irĩkũ, Karico? Ndakwĩra kwĩ bursary ciakwa, na kwĩ bursary cia national. Ĩĩ, kwĩ national government, Yes. kwĩ county government, kwĩ andũ kĩũmbe. Kwĩ andũ kĩũmbe. Tondũ kwĩ mabengi maheanaga. Kwĩ cia national iheanagĩrwo icio ũraigua andũ makĩgweta haha cia iraheanĩrwo kĩrabu. Na nĩ mũtino mũnene mũno. Ndũngĩra mũndũ ũgũthurĩte athiĩ agagweterere harĩa bara, harĩa thĩ, ũke ũmũnengererie bomu ũnyitĩte cuba. Nĩ mũtino. Very unfortunate. No mikakati yakwa niĩ nĩ ngoragwo ndĩmĩthondekete wega. Na mũthenya wa gũciheana ndĩmetaga kĩharo ngamanengereria bursary ciao. Thengiũ. Ndĩrenda tũhũmũke nĩgetha ũreherwo gatubia. Na nĩ ndamaka atĩ bursary ya rari ĩheanagĩrwo kĩrabu. Ti ta gũkũ kumagwo nĩ tũracokereria. Twĩna Mheshimiwa Joseph Karico, MCA wa gũthurwo nĩ andũ a Rari Kĩrenga kũrĩa Kiambu County. Na kĩama kĩrĩkũ? Ndathurĩtwo na Jubilee. Na ũrĩa Jubilee? Akĩrĩ tukĩrĩ ũtungata-inĩ. Akĩrĩ ũtungata tũratungata mũingĩ witũ. Ũrĩa kĩama-inĩ kana? Ũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee? Akĩrĩ kĩo kĩanyingĩririe thĩinĩ wa mbunge ya county. Thengiũ. Tũracokereria. Aya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. He mũndũ wĩtagwo Karanja wa Ikino. Karanja aradirikania atĩ Njoroge wa Baiya, Mheshimiwa Njoroge wa Baiya nĩ arutire wĩra mũnene mũno harĩ gũcokanĩrĩria andũ a Gĩthũngũri makĩanjĩrĩria kambuni ĩyo yao ya iria. Koguo Mheshimiwa nĩ anyitaga itemi kana nĩ abatiĩ kũruta wĩra mũnene nene na mũingaingĩ wa gũcokanĩrĩria andũ, na nĩkĩo aheshimiwa magĩkorwo nginya na wabici kũndũ andũ mangĩgĩthiĩ. Kwanyu wabici cikoragwo ha Mheshimiwa Karicũ kũrĩa Rari? Cia sub county kana cia ward? Okay, no twĩre cia ward arabu cia cia sub county. Cia ward cikoragwo every ward. Ta rĩu ciakwa ci harĩa Nyambarĩ-inĩ. Na naho aheshimiwa acio angĩ atano makĩrĩ na kũrĩa mũndũ akĩigĩte obici yake. No nĩ tũkĩrĩ nayo obici cia sub county ci harĩa HDC, harĩa Kĩrĩita Kĩmende na hau rũgongo. Haya, nĩ mũthiaga kuo gũkĩetha ũteithio? Kũu nĩkuo tũkoraga DC. Na no nĩ gũkoretwo na complaint nene mũno Bwana Kamau, tondũ wabici ĩrĩa twĩnayo ya CDF, ũririkane ũrĩa ũhetwo mandate ya obici ĩyo ndakĩnyitirwo na kaungumania. Nĩ wakĩona? Na nĩ wĩra mũnene ngwĩrire nĩ kũ represent andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ mendete atongoria ao. Andũ nĩ mendete rĩrĩa moka wabici-inĩ ndakatendwo nĩ secretary mũno kana mũndũ ũcio ũngĩ. Arabatara kũnyonania in person. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ athurĩtwo, wĩra ũrĩa mũnene mũndũ akoragwo ahetwo nĩ wa gũikarania hamwe na mũingĩ. That relationship is very important. Very important. Social life ikoragwo ĩkuĩte percentage nene mũno, tondũ nĩ ũkora kwĩna mathĩna maingĩ ma mũndũ ũragire bursary, kwĩna andũ marabatara biru, kwĩna andũ marabatara scholarship, kwĩna andũ marabatara gũthiĩ gũtwarwo mena mathĩna ma mĩgũnda, marabatara mũndũ kũmarĩrĩria, kwĩna mũndũ ũrabatara gwĩkwo kaũndũ kana. Rĩu rĩrĩa andũ mathire wabici magũkora ndũrĩ kuo, what do you expect? Na nĩ ndĩrenda kuga ena mawatho marabatara kũrorwo wega. This chapter 6 of the constitution yaragia ũhoro wa integrity. Tondũ tũtigũtũra tugĩte atĩ innocent until proven guilty. Guilty. Tũcenjie hau. Handũ hau nĩ harabatara kũrorwo kerĩ. Yanjagia na guilty, coka innocent kana? Rĩu rĩ, ndũngĩkorwo nĩ wahungumia indo cia mũingĩ, no nĩ werwo wehere wabici. Nĩ twerwana? Nĩguo, no in quote ũreka maũndũ mũkato-inĩ, he handũ ũragerera kona-inĩ ĩngĩ. Wabici ndũroka, okorwo nĩ ta mbeca icio cia CDF ikĩreheanwo bursary na kĩ, ndũrĩ ho. Ndũrĩ hau ũngiuga nĩ megũkorwo makĩruta. Kamĩtĩ yaku yothe nĩ ya ndĩrĩ ho ĩrĩa wathurĩte ũkĩingĩra nayo wabici-inĩ. Mũramanĩnjwo nĩ manager wa kuma kũndũ kũngĩ ta Limuru kana Kabete, nĩwe ũramanage constituency yanyu. Now you can see. Aya, nĩguo kwanyu gũthiaga? Of course. Mũmanĩnjagwo nĩ mũndũ wa kũngĩ? Of course. Nĩ atĩa? Na nĩ ũgũkora andũ mena kayũ kanene makĩgeria kuga atĩrĩrĩ, atĩ njokiai wabici. Wabici ĩrĩkũ ũtwarwo kũ? Na ĩrĩa already ũnengeretwo ndũrĩ kuo. That's the fact. Na ũma ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũtarĩ ũretĩkĩra, ũcio nĩguo ũma. Nĩguo. Mũndũ okorwo nĩ indo cia mũingĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ehere athiĩ biũ. Ona ni ndaiya ũmũthĩ indo cia mũingĩ arari kĩrenga. Stage ya kũndiru na niĩ kĩndũ kĩa mbere kwamba kũherio wabici, ĩ replace immediately. No ndũngiuga cira wetereire proven guilty ũtĩki mĩaka ĩtano, indo cia mũingĩ ciũrĩre. Haya, he mũndũ wĩtagwo Ann aranjĩra nĩ wa Arari, nĩ wa harĩa Kĩmende, o hau stage ya Naivasha, na arauga kwao maĩ matiagaga. Kwao maĩ matiagaga, nĩ makoragwo na maĩ. Mheshimiwa Karicũ, ndakũrora ũguo ngona wĩ mũyuthi. Na yuthi nĩ yathurirwo aingĩ mũno kũingĩra kũrĩa itĩ-inĩ cia ũtongoria. Ta rĩu ũngĩrora MCAs aingĩ nĩ anake na airĩtu. Nĩ tiguo? Ndiĩ ndona MCA wa mĩaka 60. Gũtirĩ. Nĩ 30s, 40s. Ona 27, ona kũrĩa bunge gwitũ ya Kiambu kwĩna andũ mathurwo mena 24 years. Aya, mũndũ na mĩaka 24? Maingĩ marahikanirie tũrĩ oro kũu. Maragĩa na mũciĩ tũrĩ oro kũu. Ĩni. Nĩ ũrona ta mũtũteithĩtie? Tũmũteithĩtie mũno. Reke ngwĩre kĩndũ Kana kĩmwe. mwambire gũkamba gũthiĩ gwetha mũciĩ, ndũĩ wakiuga mwe mahikania maingĩra. He kĩndũ bũrũri ũyũ ũtũrĩte ugĩte. Ũtũire ugĩte atĩrĩrĩ, rĩu ũtongoria wa ihinda rĩrĩ nĩ wa andũ. Tũratungata tũmũnengerie ũtongoria nĩgetha mwĩke atĩa? Mũtindĩke hau hangĩ. Na ihinda rĩu nĩ rĩakinyire. Tondũ ũngĩrora population ĩrĩa nene ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, More than 60% nĩ andũ kĩ? Nĩ andũ ethĩ. Andũ arĩa marĩthiĩ gĩthurano gũthurana no andũ ethĩ. Koguo rĩ, mena kanya na nĩ makoragwo na kanya kamwe kega kanene mũno nĩgetha mathĩna marĩa makoragwo makĩaria marama hutia direct, manengererie mũyuthi ũcio wao athiĩ ageke atĩa, akamatetere. Na nĩguo wonire gwagĩa 2017 kwagĩa ona to gũkũ Kiambu, kũndũ guothe Kenya ng'ima, na tu mũndũ mũnini wĩna ambition nĩ ahotaga gũthiĩ kũndũ kũraya tondũ onaga oro haha, tondũ ihenya rĩa mũthuri nĩ kĩ? Nĩ kwengea. Ina rĩa mũndũ mũnini? Nĩ kwenyera. Kwenyera. No nĩ kĩ andũ matũra-inĩ no gũkaya makayaga? No ti Ũngĩrora matũra maingĩ rĩ, nĩ nĩ hunguraga. Ũngĩrora matũra maingĩ rĩ, ngoraga MCAs nĩ anake, nĩ youth, nĩ airĩtu, nĩ atumia, yani nĩ andũ matarĩ, nĩ andũ mekũhota kũguthũka. No ũrakora matũra-inĩ andũ gũkaya bara, gũkaya maĩ, gũkaya ũhoro ta ũcio wa bursary. Why? Na mũkĩrĩ na ihenya anake aya. Reke njuge atĩrĩ, nakuo nĩ kũringanaga na ũtongoria wa mũndũ. To he mũndũ ũrakĩona oro haha na he mũndũ ũngĩ ũrakĩona harĩa gaberabere. It depend na leadership quality ciaku na character ciaku na maũndũ marĩa we ũngĩenda kuona andũ aku magĩteithĩka namo. Tarĩu ciaku ihana atĩa? Area ya gwakwa? Ehe, character na quality. Na quality. Kũraringana na quality na character cia mũndũ. Cia mũndũ. Ciaku ihana atĩa, Karicũ? They define you. Yes. Karicũ nĩ mũndũ mwega. Mbere nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ mũndũ wĩna kĩoneki. Ndirona oro haha. Wa mbere niĩ ndĩreirwo itũra rĩu rĩa Rari kuma ndĩ mwanake mũnini. Na no kuo nyumire. O rũcinĩ. O umire mũciĩ? O mũciĩ. Ndigire ndakama iria. Tuoka tũkĩigaga ndĩri. Ndĩ mũrĩmi. Na kũu niĩ nĩkuo njiarĩirwo na mathĩna maingĩ mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩa mũtongoria wothe nĩ kwamba kũ understand thĩna wa andũ ake nĩ kĩ. Barabara ĩyo ũraria ũhoro wayo rĩ, we nĩ ũramĩgerera? Kana tiguo? Iria rĩu ũraria ũhoro wayo rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ ng'ombe ndangĩthiĩ mũcemanio wa kĩ? Wa mũnanda. Ũngĩthiĩ ũrathiĩ kwarĩrĩria kĩ? Nĩguo, ona mũndũ ũtarĩ ngũkũ rĩ, agĩra kĩcira-inĩ wa Agĩra kĩihũ. Kĩihũ wa kĩihũ. Kerĩ, mũciĩ ũmenyagwo nũ? Nĩ mũrari. No ti kĩ? Ti mũroki. Ũngĩkĩroka rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrakĩhanire ũtukũ? Acha. Kana tiguo? Ũikaraga kũu we? Maita marĩa maingĩ. Ndĩna mũgũnda kũrĩa Na andũ. Gĩtithia, kũrĩa Gĩthirioni, kũrĩa Kabunge. Ndĩkĩna tũmaũndũ na gũkũ matũra maya mangĩ ũguo. Ndwĩtigĩraga kũrokerwo nĩ andũ o rũcinĩ? Ndingĩtigĩra tondũ wa mbere nĩ andũ nyendete na nĩ andũ tũkũranĩire hamwe nao. Nĩ andũ monete ngĩrerwo ndĩna mathĩna, tũreranĩirio twĩ hamwe na kĩ. No ti kuga atĩ ndirĩ na tũmaũndũ tũngĩ handũ hangĩ. Rĩmwe nĩ ngũthiĩ twĩna tũmaũndũ handũ hangĩ. Ti kuga atĩ ũguo ndirĩ. No purposely mũtũrĩre wakwa wothe ndĩũcarendete thĩinĩ wa kũrĩa niĩ njiarĩirwo. Tondũ nĩkuo nderetwo andũ makĩnyonaga, nĩ ndĩrahota kũmenya. Mũndũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ bursary, njĩraga andũ niĩ ndathomire na bursary ya mheshimiwa. Nyendete mũno ũmũthĩ ũyũ mĩtambo-inĩ ũyũ njuge ũguo, Mheshimiwa Kimathi. Na nĩwe niĩ njũĩ mũndũ ũrĩa. Aya, Kimathi, atũraga kũ Mheshimiwa Viscount Kimathi. Kimathi. Viscount Kimathi. Ndamu- Ũcio nĩwe ũkora mũmbunge ũrĩa andũ- Ndamũririkana. nĩwe ũkora mũmbunge ũrĩa andũ marario, mangĩkorwo makĩgweta. Hanini, nĩ ũgũkora andũ makiuga at least ũcio rĩ, nĩ ekire atĩa? Niĩ ndathomire na bursary ĩyo. Mami witũ aheagwo ciringi ngiri ĩmwe nĩgetha Karicũ Wanjirũ athome. Ngĩkũra na mathĩna, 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 ngĩkinya harĩa nginyĩte. Koguo mũndũ akĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ thĩna wa bursary, I able to understand, nĩhotaga kũerewa arauga atĩa. Twatũraga tũthiaga rũĩ na gabũyũ kũgĩra maĩ. Na nĩkĩo ndaugire niĩ agenda ĩmwe yakwa ya mbere, nĩgetha generation ĩrĩa ĩgakorwo na gũkũ thutha matikanambe gũthiĩ kwamba kũgĩra maĩ rũĩ makĩamba gũthiĩ thukuru, matikanambe mauma cukuru hwainĩ kũgĩra maĩ nĩgetha meke homework. Kĩndũ kĩa mbere wambe ũhe andũ maĩ nĩgetha ũhote kũnyihĩria andũ. Mwana ũcio ũheire bursary rĩ, ũhote kũmũnyihĩria nginya mwĩkĩre wa maũndũ, agĩe na time nene mũno ya kũhota gũthoma, tondũ kĩndũ kĩmwe tũngĩhota gwĩka generation ĩrĩa twĩ nayo thaa ici no tũmaheire gĩthomo na kũmahũthĩria mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mĩgũnda ĩrĩa yakĩragwo mũndũ egwĩka atĩa akĩgaĩrwo, we nĩ wakĩririkana athuri a tene ũrĩa makiugaga, makĩgayaga kĩ? Mũgũnda, mũgũnda. Ũmũthĩ tũragaya ũrĩkũ? Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ? Wa kũgaya? Gũtirĩ, no tũgaire gĩthomo, no tũmathomithirie. Tũmathomithirie. Rĩu rĩ, he mũndũ ũtanakena. Nĩ tondũ waku Karicũ, gũikara ũkĩgwetaga Gĩthũngũri, handũ ha ũgwete kwanyu Rari. Nĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ngwete Gĩthũngũri, ngwĩrire Gĩthũngũri na Rari nĩ ta brother na sister. Na rĩmwe niĩ ngoragwo ndĩ offended. Nĩkĩo ngwĩrire ingĩenda rari itũ ĩhane itũra rĩrĩa tũrĩ, tondũ ona rĩrĩa tũthomaga, rĩrĩa ndarĩ kũrĩa university, onawe nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte, nĩ tugaga ũhoro wa case study. Kũndũ ũngĩthoma nakuo. Kũndũ ũngĩthoma nakuo. Handũ ũngĩruta naho. Handũ ũngĩruha naho. Ona macira marĩa wonaga njanji magĩtua, matua nginya na na ũngĩ, na ũngĩ nginya warĩ India. Cira ũtuagwo na ũngĩ. Cira ona githĩ tiguo Mũgĩkũyũ augĩte? Ona ũngĩ warĩ Afghanistan kana ũngĩ warĩ America, nĩgetha ahote gũkorwo na conclusion njega rĩ, agĩe na ũndũ araringithania naguo. Araringithania. Ndĩraringithania rari tondũ ningĩ ndĩraria hane Gĩthũngũri. Ndĩrathire mũthenya ũngĩ kũracia o ikino wakwa mũrata wakwa, tondũ ithuĩ twatwarĩte indo rĩ, twambire kũheo condition. Mũkĩrwo atĩa? Either tũke thaa 4 cia rũcinĩ to choose, kana thaa 9:30 tũgĩthiĩ thaa 10, tondũ thaa 8 gũtirĩ mũndũ tũgũkora. Mekũ? Makĩrĩ wĩra, they are busy. Aya. Yes. Gũtwara iria. Ũguo nĩguo ingĩenda nao andũ arari makorwo mahana. Tũtirĩ na ũru na mũndũ na tũkĩrehagĩrwo indo, but ithuĩ nĩ tũrahota kwĩiga kaũndũ keho tuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ twĩ ta andũ arari rĩ, twĩna condition tũngĩkorwo twĩ nacio iria irahota gũtũteithia. Nĩguo. Haya, good. Thank you. Good, good. Koguo ũramĩhũthĩra ĩrĩ ngerekano kũndũ andũ mangĩthiĩ na mathome. Ona koguo, njĩkĩria njuge handũ ha gũthoma. Tũronire andũ makiuma bũrũri wa Rwanda maroka Gĩthũngũri gũthoma ũhoro wĩgiĩ kĩ? Iria. Iria. No tũrakorire andũ a kaunti ĩngĩ magĩthiĩ gũthoma iria rĩa ũhoro wa iria Rwanda. Nĩ a Meru magwete, nĩ MCAs maumĩte Meru magathiĩ Rwanda gũthoma ũhoro wa iria, makĩingatwo. Makĩingatwo. Makĩrwo cokorokai. Mũthiĩ Gĩthũngũri. Mũthiĩ Gĩthũngũri nĩkuo na ithuĩ tũrutĩte ũgĩ ũyũ. Na Gĩthũngũri ndakwĩra na rari nĩ brother na sister. Nĩ less than half a kilometer kũingĩra gũtonyana, less than half a kilometer. Ũguo nĩ handũ na mũndũ mũngĩthiĩ free na mũgũthomithio nĩ andũ a Gĩthũngũri free. Of course. Haya. Rĩu rĩ nderwo atĩrĩrĩ, tũrorete kũrĩkia. Gĩtithia rĩ, Gĩtithia ĩ gwaku? Ĩ gwakwa. Gĩtithia kwĩna thĩna. Harĩa Gĩtithia Girls, Gĩtithia Primary, Gĩtithia Center na Gĩtithia Mix, maĩ. Mawota. Icio ya maĩ nĩ ikoretwo ĩkĩrĩizwo mũno. No ũngĩmoria ũhoro wa Gĩtithia, mararia ũhoro wa Gĩtithia Secondary, kwĩna borehole. Na tũgaka itangiria makĩria ma lita ngiri igana na inya. Na thĩna nĩ kĩ? Tũgacoka tũgatambia maĩ makĩria ma kilomita 24. The same Gĩtithia. Kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie tu, ona no maingĩre cukuru mone ya Gĩtithia, nĩ tũraka kĩndũ gĩtagwo, control room. Ya gũtonyio thitima. Nĩ twerwa? Nĩgetha gwĩkĩrwo thitima, mambie kũhũthĩra borehole ĩyo ĩ hau. No ti kuga atĩ gũtirĩ maĩ, kwĩna maĩ mangĩ makoretwo maranagwo nĩ Limuru Water Company. No wenjire boreholes ici? Nĩ county government. Kambuni ĩrĩkũ? County government nĩyo ĩngĩhota kũheana kambuni ĩrĩa yarutire wĩra ũcio. Tondũ ndĩrerwo nĩwe. Niĩ ti niĩ. Message iranjĩra atĩ we nĩwe mwenji maĩ maya. No, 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 no. Niĩ ndĩ mũruti wa biacara wa maĩ. O ta ũrĩa mũndũ athuragwo ena wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ twerwo na bwana Kang'ethe? Ũcio nĩ nĩguo wĩra ũrĩa, o ta ũrĩa kwĩna andũ mathurĩtwo nĩ marũya. Kwĩna angĩ Mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ. No nĩ athure. Kwĩna angĩ amemerekia tani. Kwĩna mũmerekia No tani. matimemerekagia. No timemerekagia. Na kaĩ, Wanjiru wa Chege ithe ndarĩ. Yarĩ, arĩ kĩrĩ mũtangazaji. Ĩrĩ mũtangazaji. Na Ona gathoma. niĩ ndĩkĩrĩ na wĩra ũrĩa tũrĩinĩtwo ngathiĩ cukuru ngathoma na ngatũrĩinwo. No ti kuga atĩ mũndũ wothe ona harĩa hacimbĩtwo maĩ rĩ, Nĩ atĩ macimbĩtwo nĩ Karicũ wa Wanjiru. O, tiwe ũramenja. No, no. Tondũ No. message irĩ gũka irĩ Gũtirĩ gũka. kĩndũ gĩkagwo procurement obici-inĩ yakwa. Procurement ciothe ciĩkagĩrwo thĩinĩ wa county. Kũu nĩkuo department ya procurement yonaga nũ ũrĩhĩtie wega, nũ ũkũruta wĩra mwega, no ngarĩ niĩ Divine njugaga nũ ũkũheo wĩra. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩwe ũrenja maĩ kana tiwe? Not me. Okay. Haya, ũhoro wa kũrĩhio na kĩrĩ, ndũĩ rĩu mau nĩ karũgano kangĩ ga gũthiĩ kũrĩa gũkĩ kinya kinyĩra. He mũndũ anjĩra matimaheni Kamau, oi matimaheni. Werwo ma Kamau ti maheni basarĩ ya gũkũ tũneagĩrwo kĩrabu. Kwĩ irabu nyingĩ raria? Nginya gwakinya handũ atĩ mũndũ akĩenda basarĩ. Imagine. Imagine, nĩ mũndũ ũretha basarĩ mũndũ ethĩ mũno, ĩtiguo? Mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Biũ. Mũno, mũno, mũno. Ethĩ, akĩũka Mũno, kuoya mũno. basarĩ. Mũno. Kana gaceki kau ka ngiri igĩrĩ. Aramba nĩgetha akinyĩre mũnei ambe ahĩtũke andũ gũkũ mararĩa nyama na njohi arebi makĩmũthekagĩrĩra nĩgetha athiĩ harĩa neo. Nĩ mũtino. Nĩ ũndũ wĩhokaga nĩ igenyo ciraiga cirandĩkwo haha. Nĩ tini ndandĩka message ĩyo yandĩkwo hihi nĩ mũndũ wĩna ũma waguo. Ĩĩ, na mũndũ anjĩra nĩguo na nĩguo ũguo werwo. Nĩ tindi twandĩkĩte na ũrĩa ũrona andũ makĩandĩka hau nĩ nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ mau no nginya tũthondeke. Twambe tũgĩe na andũ mena ũigĩrĩrĩki na andũ mena ngoro ya ũmũndũ na andũ marahota kũ understand ruo rũrĩa andũ maragerera. Thank you. Tũkĩrĩkia rĩ, Mwangi e harĩa Nyandũma. Mwangi aranjĩra kwĩ rari igĩrĩ, rari ya kĩanda na ya rũgongo. Aroria atĩrĩrĩ, rari ya kĩanda rĩ, kayagire mwene. Tondũ atongoria othe maragia ũhoro wa rari ya rũgongo. Ndeciria rari ya kĩanda nĩ haha haha tuonaga kũrĩa thĩ twĩ na harĩa mũhetaga atĩa? Kũu nĩ escarpment. Ĩ kũrĩa kĩanda. Kũu ti rari. Ningĩ ningĩ reke ngorect mwandĩki ũcio wandĩka. Niĩ na mĩaka yakwa rĩu ndũngĩnjĩra ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa rari ya kĩanda na rari ya rũgongo. Nĩ ta thaa ici kwĩra Shiro wakwa ũhoro wa kana karĩa nĩ kamũnjaruo, karĩa nĩ kamũgĩthi na oe mũgĩkũyũ. She cannot understand. Niĩ nji yakwa na ũrĩa nderetwo na itũra rĩrĩa njũĩ, niĩ njũĩ rari nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Nginya rĩrĩa ihinda rĩgakinya, either rĩatũranio kũgĩe na rari east na rari west. No rĩu aranegena atĩrĩrĩ, maũndũ maroragio rari north, rari south rĩ nĩ yariganĩire. Gwĩciragio ũhoro wa mwena wa rũgongo wa rari, mwena wa kĩanda ndwĩciragia ũhoro waguo. Nĩ ũtongoria ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Ũgakorwo ũkĩhinyĩrĩria andũ a mwena ũcio wa kĩanda. No njugire mwena wa kĩanda. Rari ĩrĩa ĩ mwena wa kĩanda, no ti kuga atĩ kwĩna rari yetũranĩtio ũkerwo kwĩna rari ya rũgongo. Na nĩkĩo ningĩenda Yatũranĩtio rĩrĩ meciria-inĩ ma meciria-inĩ ma atongoria. andũ. Rĩu ingĩenda Meciria-inĩ niĩ, ma andũ. ingĩenda rĩu ũtongoria ũcio rĩ, meciria ma andũ makorwo rĩu tũkĩarĩrĩria kĩndũ kĩmwe. Twende itũra ritũ twĩ ta a collective. Ithuothe twende twĩ hamwe, tũmacokanĩrĩrie marĩ othe, tũmatue kĩndũ kĩmwe. Rĩu ngwenda uge ũhoro Mheshimiwa Joseph Karisho nĩgetha ũgĩcokera Rikĩrenga na wathiĩ kuo rĩ, ngeithĩria andũ acio nĩ aitũ. Nĩ ndakena. Nĩguo. Wambe ndakena Bwana Kang'ethe nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa studio ĩno. Nĩguo. Na njĩre mũndũ wa rari kwĩna ũtheri mũnene mũno harĩa mbere. Na no nginya tũrutanĩrie mũigua na mahira. No nginya tuge ũndũ ũrĩa tũrenda wa gũthondeka itũra ritũ. Ti tondũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ gĩtĩ-inĩ, ti niĩ ngakorwo ho rũciũ. No reke maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ magateithia mwana ũcio wa nahau ũroka na hau thutha. Tondũ ũmũthĩ ithuĩ tũrakenera maũndũ marĩa twakorire maithe maitũ matũrutĩire, reke na ithuĩ tũ create platform njega na tũthondekere andũ aitũ kũndũ kwega gwa gũkenera nĩ tondũ wa rũciũ rwao. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe no tũhote twĩ hamwe, twĩhokete Ngai na tũigĩte maũndũ maitũ mothe tũmehokeire Ngai atĩ Ngai nĩ egũtũkinyũkithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ndakena. Thank you mũno, Joseph Karisho MCA wa Rari. Thank you. Kirenga. Thank you. Nashukuru. Reke ndereti ĩyo tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji atwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.